Kana kau nĩ gathoma nĩgetha nyine, nĩgetha ndĩina njĩtĩkĩrie ndĩkie kaũndũ ke haha. Ekũ Jane waithĩra ũi kawaida kaba ikĩrĩ komanda nĩ ũngĩainamia we waithĩra. Ngai akũrathime. Mũtumia ũyũ nĩwe wauga nĩ akũrĩhĩra kamwana kairĩtu karĩa balance ĩrĩa kararĩ nayo thukuru hĩndĩ ĩyo gakiuma. Mũhũre irũhĩ rwega. Aracoka kiumia gĩkĩ ngĩtũmana mũtu wa ikũmbĩ rĩa Ngai, arahũrĩra ndũng'ũ, aramwĩra ngari ĩgĩthiĩ kũgĩra mũtu ongerera mbĩrũ ici. Mũtumia ũyũ aratuongerera ciringi kĩnenge, aratũgũrĩra mbĩrũ 50 cia mũtu. O njikarangĩte o ũguo, Ngai he kĩama araringa kwao mũciĩ. Mũthuri wake bũrũri wa UK, ũtukũ wa kĩndũ thaa 5 aranjikĩria ciringi 100,000. Etagwo Sam, ekũrĩa aya maikaraga, arandũmĩra 100,000. Ũguo ngiuga kana karĩa nĩ gegũthoma rĩ, nĩ ngũmenyaga ũrĩa ndĩroiga. Waithĩra, we na nyũmba yaku na ciana ciaku, Ngai arotũrathimĩra nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mpigieni makofi mazuri. Kwa hivyo kanisa liko na chakula cha kutosha, na hiyo ni mwito ambao tuko nao. Agnes Wanjiru Murugi, Mary Wanjiru Mwangi, Trasera Wanjira Mwangi, Joseph Kamau, ukai na mutumia uyu mukuri. Ritwa rĩaku nĩ ndĩrĩnyita mama ndige gũkwana tha ndĩragũtengwo. Andũ acio nĩ moke. Nĩ mũĩ andũ aya, rĩrĩa ndoimagara ngacera mabũrũri mangĩ, tondũ nĩ thiangaga mũno. Aya niĩ nĩ nduĩkanĩirie mabũrũri makĩria ma maigana kuma gũthiĩ UK. Tũtuĩkanagĩria mabũrũri maigana, mabũrũri more than 60 ũngĩgakinya UK. No nokorwo ndiacukire, ndarĩ ndege igũrũ, nĩ hetũkĩire kuo. Na ndikanakarario kanitha-inĩ ũyũ ngiuga ndanaumagara. Mũthuri ũyũ anyitagĩrĩrwo nĩ mũtumia wĩtagwo Anna G. Anna G na famĩlĩ yake makoragwo bũrũri wa UK. Na Anna G nĩ ndũrore ũũ, rora mbere. Anna G, ũngĩrora biũ mũthuri ũyũ, nĩ tondũ wa kũmũnyitagĩrĩra nĩ aikarire wega, na nĩ mũthuri rĩu wikaraga maica mega, nĩ arĩaga na akanyua. Na mũthuri ũyũ very soon tũkũhingũra nyũmba yake nĩ makana maeni ĩni ĩtigĩtio hanini, tũkahingũre nyũmba ya mũthuri ũyũ, nyũmba njega ũyũ arĩcomoka ta eh? Na nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ arehirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ Ngai. Atumia aya manyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Maria Kamau, ndĩratigĩte oimagarĩte akoima UK agathiĩ mabũrũri mangĩ. Ũyũ nake anyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Steve na mũtumia wake Liz, me itũũra rĩtagwo Coventry, maikaraga na Chris kũu Coventry. Nake ũyũ ũngĩ anyitagĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Robert Kang'ethe wa kambuni ĩtagwo Robstar Logistics. Nake mũtumia ũyũ, mami witũ mũkũrinũ, anyitagĩrĩrwo nĩ Cirũ wa Ndegwa e itũũra rĩtagwo Dagenham. Na niĩ nĩ ngenaga tondũ Mr. Joseph Kamau, icio nĩ mbia ciaku, nĩ ciakinya, ũthiĩ wĩikare maica mega o ũrĩa wĩikaraga. Na nĩ angenagia mũthuri ũyũ, anjĩraga nĩ amenyagĩrĩra mbia ciake. Ameni. Wetĩtwo ta mũndũ ũringagia andũ Kanani. Githĩ tikĩo Ngai akũigĩte hao? Agakũringia andũ Kanani. Ngai arokũrathima, arokũrathima na ndũru ciaku na igagũtungata ũkũrũ-inĩ waku, kana tuĩke kana tuĩke cia kũnyarirwo nĩ Caitani. Akũrathimage ũtukũ na mũthenya, na akũrathimage hĩndĩ ciothe atumaganĩrwo na indo. Ona irarĩro rĩaku agakũrathima, ona rĩarahũkĩro agagũkinyanĩria wendo-inĩ wake. Tondũ we nĩwoigĩtwo nĩ Ngai. akũringagia andũ Kanani ta Musa. Ngai Amen. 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 Ici nĩ ciaku. Ameni. Ici nĩ ciaku. Ici nĩ ciaku. Arabu ciaku nĩ ngũgwĩkĩrĩra thimũ-inĩ tondũ njĩkĩrĩirwo thimũ-inĩ na Ngai akũrathime. Kana mbũri ya hoiti ũgathiĩ kwa mũganga ũingĩrage na kĩhindie ogetha ũtonye ũragũrĩrwo nduka yaku ĩgũragwo ta ya ng'ania. Eterera, Ngai ndangĩhota gwĩta rũhuho rume mwena ũyũ, ete rũhuho rume mwena ũyũ, ete rũhuho rume mwena ũyũ, ete rũhuho rume mwena ũyũ, aremwo nĩ gũkũrehera customer na nĩwe ũĩ kũrĩa makoragwo. Ĩra ũcio ũngĩ, iga mũrigo thĩ, Ngai nĩ egũkũhang'ĩra. Weka mzigo chini, tiga gũtangwo nĩ kĩrĩa ũtarĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa uma na mũrigo egũtangagwo nĩ irio. Rĩu rĩrĩa aigire mũrigo ũcio thĩ, irio iria ikũmũtangaga i moko-inĩ make. Iga mũrigo thĩ na kĩrĩa kĩragũtanga Ngai arokũrehera moko-inĩ maku. Things you cannot change, things you cannot control, ũndũ wothe wĩ out of your control. Ndĩrandĩkire atĩrĩrĩ Facebook yakwa ira, niĩ ndiĩhingaga nĩ ũndũ wa ũndũ ingĩhota gwĩka, ndĩhingaga nĩ maũndũ ma kĩroho, tondũ mbara nene ikoragwo maũndũ-inĩ ma kĩroho. Niĩ ndingĩhinga nĩ ũndũ wa irio tondũ nacio mũgũnda, ndingĩhinga tondũ wa nguo, na niĩ nĩngũragĩrwo nginya nĩ awakĩne makangũrĩra thuti ngoka nayo ngahunjia. Niĩ nditangĩkaga nĩ nguo, nditangĩkaga nĩ iratũ, itingĩheaga pressure. Mova aumagaraga ũguo angĩũka kuma Germany arandeheire iratũ buti pea igĩrĩ, icio buti igathira ndĩ mũkũrũ. We nĩ wĩrĩga kuona gũkaga kũhunjia na buti, no wiki ici nĩ njĩkĩraga rĩmwe kana merĩ. Kĩratũ kĩu gĩgathira rĩ, ithuĩ gĩtigũikara. Indo icio itindangaga. Kĩrĩa kĩndangaga na ngehinga nĩ maũndũ ma kĩroho, tondũ nĩmo makuĩte ũritũ wa kũrũa na kĩrĩa nguĩte. Ona Yesu atukuzwe. No rĩrĩa ũgatiga kũmakio nĩ kĩndũ ũtangĩhota gũ control. Niĩ ngenagio mũno sometimes, nĩ ngenagio nĩ andũ arĩa maikaraga maica ma kwĩrekereria. Kanda ĩmwe yanjĩrire atĩ kwayo he kanda marigainie, kumbe kanda ĩyo ndĩrĩ TV na maikaraga nyũmba ya mabati. Rĩu kanda ĩno ĩtarĩ TV ĩtũrĩte irima yonaga TV ũyũ ũngĩ. Nĩ ritho rĩkũingĩra, ritho rĩkũingĩra ũhana ta mwene nyũmba ĩrĩa ritho rĩonaga ũkĩrima wĩ mwena waku, no warĩtonyia ho wega rĩonaga ta mũndũ wĩ kũrĩa. Atĩ athire kũruta movie akĩigua, we tiga wana, we cokia hau, we nĩkĩ? Akĩmũria ndũ ĩĩ, we cokia hau, ĩyo ndirĩ ndona thenema. Akĩmwĩra niĩ nĩ ndona ĩno. Akĩmwĩra niĩ ndirĩ ndona, cokia, tondũ ũyũ atũrĩte irima ndarĩ na TV no ndĩramũhe pressure. Ona taariba onagĩra kuoyũ batagithĩ to taariba. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ ũcio ndaratangwo nĩ kĩrĩa atarĩ. What you cannot control and what you cannot change nĩ gĩtige gũtuĩka mũrigo harĩ we. Bwana Yesu atukuzwe. Niĩ bishop nĩ tũthiĩte date, mũndũ aheo kĩndũ nĩ bishop ndacokagia. Rĩu ũhana ũguo, ũhana ũguo, iga hau o kĩrĩa gĩothe ndĩkũheaga ũkoyaga, ona mũrigo ũcio wĩinũke naguo. Bwana Yesu atukuzwe. Bishofu niĩ maũndũ macio nĩ marandanga. Mwanake ũcio nĩ twarĩtie nake one week na ngona nĩ mũndũ nginya ngoro citũ iratai, no rĩu for 3 weeks akoretwo takirĩte thorimũ. Ruga ngima, ĩkĩra nyeni, korogoya matumbĩ, ethaga biribiri, gũra ikorobia, ĩkĩra hau mwena. Kĩrĩa ũtangĩ control nĩ gĩtige gũgũtanga. Akorwo nĩ agakũhikia nĩ agakũhikia, akorwo ndagakũhikia ndũgakua. Niĩ nginya ndirarĩa nginya wage kũrĩa nĩ ũndũ wa mwana wene. Ningĩ ona mũndũ ũraga kũrĩa nĩ ũndũ wake, onawe nĩ ũrona nĩ mũcubau, nĩ mĩaka ĩrakũmakia na aretwo kure kure. Eh. Ũrenda atĩa? Ah, to gũkũ ũraga toro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrauga to gũkũ. Ah, no gũkũ, no gũkũ. Arabu Ah, to ũguo mũndũ ũraria ũguo na nĩagiria wone toro. Bwana asifiwe sana. What you cannot control, don't allow it to be a burden to you. Ndũkareke ũndũ ũcio ũtuĩke mũrigo. Andũ mĩrigo ĩyo nĩyo marakua bori, ũkona andũ matirakinyũkia makinya mũtũrĩre-inĩ nĩ mĩrigo ĩrĩa makuĩte. What you cannot change, leave it. Yes, ndũngĩabondi mbeca cia nguo ĩyo kana njuĩrĩ ĩyo, ndũke ũguo. Nĩho ũroigua maandĩko makiugĩte nake Jesu akĩmamũkĩra othe tiga o arĩa marĩ na growth. Kana kau nĩ gathoma nĩgetha nyine, nĩgetha ndĩina, njĩtĩkĩrie ndĩkie kaũndũ ke haha. Ekũ Jane waithĩra ũi kawaida kaba ikĩrĩ komanda nĩ ũngĩainamia we waithĩra. Ngai akũrathime. Mũtumia ũyũ nĩwe wauga nĩ akũrĩhĩra kamwana kairĩtu karĩa balance ĩrĩa kararĩ nayo thukuru hĩndĩ ĩyo gakiuma. Mũhũre irũhĩ rwega. Aracoka kiumia gĩkĩ ngĩtũmana mũtu wa ikũmbĩ rĩa Ngai, arahũrĩra ndũng'ũ, aramwĩra ngari ĩgĩthiĩ kũgĩra mũtu ongerera mbĩrũ ici. Mũtumia ũyũ aratuongerera ciringi ngĩnenge, aratũgũrĩra mbĩrũ 50 cia mũtu. O njikarangĩte o ũguo, Ngai he kĩama araringa kwao mũciĩ. Mũthuri wake bũrũri wa UK, ũtukũ wa kĩndũ thaa 5 aranjikĩria ciringi 100,000. Etagwo Sam, ekũrĩa aya maikaraga, arandũmĩra 100,000. Ũguo ngiuga kana karĩa nĩ gegũthoma rĩ, nĩ ngũmenyaga ũrĩa ndĩroiga. Waithĩra we na nyũmba yaku na ciana ciaku, Ngai arotũrathimĩra nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mpigieni makofi mazuri. Kwa hivyo kanisa liko na chakula cha kutosha, na hiyo ni mwito ambao tuko nao. Agnes Wanjiru Murugi, Mary Wanjiru Mwangi, Trasera Wanjira Mwangi, Joseph Kamau, ũkai na mũtumia ũyũ mũkũri. Rĩtwa rĩaku nĩ ndĩrĩnyita mama, ndige kũhana ta ndĩragũtengũra. Andũ acio nĩ moke, nĩ mũĩ andũ aya. Rĩrĩa ndoimagara ngacera mabũrũri mangĩ, tondũ nĩ thiangaga mũno, aya niĩ nĩ nduĩkanĩirie mabũrũri makĩria ma maigana kuma gũthiĩ UK. Tũtuĩkanagĩria mabũrũri maigana, mabũrũri more than 60 ũngĩgakinya UK. No nokorwo ndiacukire, ndarĩ ndege igũrũ, nĩ hetũkĩire kuo. Na ndikanakarario kanitha-inĩ ũyũ ngiuga ndanaumagara. Mũthuri ũyũ anyitagĩrĩrwo nĩ mũtumia wĩtagwo Anna G. Anna G na famĩlĩ yake makoragwo bũrũri wa UK. Na Anna G nĩ ndũrũrĩ ũũ, rora mbere. Anna G ũngĩrora biũ, mũthuri ũyũ nĩ tondũ wa kũmũnyitagĩrĩra nĩ aikarire wega, na nĩ mũthuri rĩu ũikaraga maica mega, nĩ arĩaga na akanyua. Na mũthuri ũyũ very soon tũkũhingũra nyũmba yake nĩ makana maeni ĩni ĩtigĩtio hanini, tũkahingũre nyũmba ya mũthuri ũyũ, nyũmba njega ũyũ arĩcomokaga ta eh? Na nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ arehirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ Ngai. Atumia aya manyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Maria Kamau, ndĩratigĩte oimagarĩte akoima UK agathiĩ mabũrũri mangĩ. Ũyũ nake anyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Steve na mũtumia wake Liz, me itũũra rĩtagwo Coventry, maikaraga na Chris kũu Coventry. Nake ũyũ ũngĩ anyitagĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Robert Kang'ethe wa kambuni ĩtagwo Robstar Logistics. Nake mũtumia ũyũ mami witũ mũkũrinũ anyitagĩrĩrwo nĩ Cirũ wa Ndegwa e itũũra rĩtagwo Dagenham. Na niĩ nĩ ngenaga tondũ Mr Joseph Kamau, icio nĩ mbia ciaku, nĩ ciakinya, ũthiĩ wĩikare maica mega o ũrĩa wĩikaraga. Na nĩ angenagia mũthuri ũyũ. Anjĩraga nĩ amenyagĩrĩra mbia ciake. Ameni. Wetĩtwo ta mũndũ ũringagia andũ Kanani. Githĩ tikĩo Ngai akũigĩte hao? Agakũringia andũ Kanani. Ngai arokũrathima, arokũrathima na ndũru ciaku na igagũtungata ũkũrũ-inĩ waku, kana tuĩke cia kana tuĩke cia kũnyarirwo nĩ Caitani. Akũrathimage ũtukũ na mũthenya, na akũrathimage hĩndĩ ciothe makanĩro na indo. Ona irarĩro rĩaku agakũrathima, ona rĩarahũkĩro agagũkinyanĩria wendo-inĩ wake. Tondũ we nĩwoigĩtwo nĩ Ngai ũringagia andũ kana ta Musa. Ngai Amen. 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 Ici nĩ ciaku. Ameni. Ici nĩ ciaku. Ici nĩ ciaku. Arabu ciaku nĩ ngũgwĩkĩrĩra thimũ-inĩ, tondũ njĩkĩrĩirwo thimũ-inĩ na Ngai akũrathime.